Rĩngĩ ndĩrakũnyita ũgeni rũcinĩ rũngĩ rwega kũrera Moses Kanyina TV ngĩhoka ũrĩa ũkũraria thayũ na nĩtaguo na ũrĩa arĩta mũtugo Ngai arĩkia gũtũkinyanĩria rũcinĩ rwega tũkoragwo haha nawe na ngũrathi tũbũkandĩka Moses Kanyina TV wandĩka Moses Kanyina TV ũgathiĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo itu-inĩ subscribe ũkarĩhihinya ugacoka ukahihinya gakengere ka notification na ugacoka ukahihinya like na ugenda kumenya rũri rwa like ni rũrĩkũ ni kara gaka gathiĩte nathĩ kau ni ko like gaga gathiĩte nathĩ kau ni kwaga gũkena gaga gathiĩte igũrũ okorwo ni gũkenio ni wĩra witũ uga nĩ wakenio ni wĩra witũ niko getagwo like na hatirĩ rũtanganja ngũciĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũraiki wĩra witũ tondũ kana kwenda wĩra witũ tondũ Moses Kanyina TV twĩrutĩire gũkũrehera maũndũ kĩrĩu na nĩ ũgũkorwo ũgĩkena nĩ ithuĩ na tabarĩra iria tũharĩrĩirie imwe ciacio nĩ tabarĩra ũtarĩ waigua gũkĩrĩ ũguo reke rĩu twambĩrĩrie gũkũrehera kana nyambĩrĩrie gũkũrehera marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na njĩtagwo Moses Kanyina tũgakĩambĩrĩria kũng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation marauga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ Ruto macũngĩrĩrio rĩu Kuga Ciaigana nĩ Ciaigana o nĩ kuonania kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩgagĩkĩandĩka Rivoters Ruto group resolve to go it alone atĩ rĩu nĩ Ciaigana na ngurubu kana mbũtũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ rungu rwa mũtongoria kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩu yugĩte egũthiĩ oiki gũthiĩ ũrĩa gũgathiĩ mbũtũ ĩno yugĩte ndĩgũkorwo ĩkĩrũmanĩrĩra ta hiti ũrĩa ĩrũmanagĩrĩra kana hiti ũrĩa ĩrũmagĩrĩra mũndũ arekie guoko ciĩgiĩ mĩcemanio ya BBI na rĩu maugĩte rĩu nĩ magũkorwo magĩka mĩcemanio yao ĩrĩa gũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na ĩrĩa ĩrekwo nĩ mwena wa ODM na harĩ maũndũ megiĩ ũgarũri wa gatiba kũgerera mũtaratara wa BBI. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gwĩtarĩria atĩ ũndũ ũyũ ũronekanire thikũ igĩrĩ hĩtũku thutha wa makĩria ma mbunge 100 arĩa makoragwo maumĩte mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto thutha gũcemania kũrĩa mwena wa Naivasha na marabanga maũndũ marĩa magwĩka thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa marabangire maraugire atĩ magũkorwo magĩthiĩ haha kwa haha na kũng'ethanĩra na mwena wa ODM ũrĩa ũroya mwena wa BBI kana ũroya BBI gũkorwo nĩ ũrĩa hũra gĩthũri na kwĩhũrĩra irebe nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa 2022 rĩu timu ĩno kana mbũtũ ĩno ya Ruto ĩgagĩkiuga atĩ nĩ kwĩhithĩrwo marehithĩirwo na rĩu matinoya kahinda matamenyete kana matakũranĩte njĩra cia kũng'ethana na mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na timu yake harĩ mũbango ũcio wa BBI magakiuga atĩ BBI gũtirĩ mũndũ ũraregana nayo nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ mwena wa ODM gũkorwo ĩkĩenda kwĩyaka gĩũteti na ũguo makauga okorwo nĩ ũteti andũ mareyaka ona rĩu nĩ magũkorwo magĩaka mũndũ gwĩtwo Ruto ngathĩti ĩno haha ĩgagĩtarĩria atĩ mũini mũndũ gwĩtwo Angelique Kijo rĩu nĩ ũmwe wa aini arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa ngoga ya Grand Award ya gũkorwo arĩ for the best world music album harĩ nĩ gũkorwo na album ĩrĩa mwaki thĩinĩ wa world music album ĩretwo Celia hĩndĩ ya ngerenwa ya Grammy ya 62 ngathĩti ĩno ĩthiĩte na mbere na gũgĩtarĩria atĩ ũrĩa ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩthiĩte na mbere na gũkiuga ũrĩa arũme mathiaga na mbere makaga mwĩhoko na thibitarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na ngathĩti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtarĩria thikũ igĩrĩ hĩtũku ũrĩa maũndũ makoretwo maronekana marĩ moru mũno harĩ arwaru kũhinyĩrĩrio thĩinĩ wa thibitarĩ na nĩ ũratarĩirie ũrĩa arwaru makoragwo makĩhũthĩka tarĩ customer harĩ gũthondeka mbeca thibitarĩ-inĩ mwanya mwanya. Tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation page ya kerĩ ĩronania ndeto yake he mũthaki wa basketball nĩwe wĩtagwo Bryant ũrĩa ũrakuire na nĩ njorua ya mũthako ũyũ mĩaka mĩhĩtũku na nĩ raiya kuma bũrũri wa Amerika na yanaigĩrwo ngerenwa cia thĩ ng'ima harĩ gũthaka basketball mũndũ gwĩtwo Bryant marakuire ũndũ ũmwe na mwarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 13 ũrĩa kũratuĩka nake nĩ arambĩrĩirie gũkorwo arĩ na kĩheo gĩa gũthaka mathako macio
ukerekana ati gikuo giake kiria kiraumanire na mutino wa ndege yake ya helicopter gukorwo kana yake vereriki gukorwo ikigwa mutito-ini. Riu uronania ndeto yo thiete na mbere kwaririo ni andu aingi aria mathiete na mbere na kumutariria tarare muthaki wa miaka mihituku ria arekitie kuritaya ari no korwo miaka 41 ta muthaki na mundu urakoretwo ri mwendia andu mundu mwihoreri na mundu tarari managi muturire-ini na mundu urari focus kana mundu urari na cioneki ararumanagirira nacio agakioneka haha mbica ihinda ihituku iria yahorirwo mwaka wa 2014 akuite mwari wake uria onake marakuire mari nake thiini wa mutino ucio. Mwari wake niwe witagwo Ciaigana Maria. Mwingi wethi na mbere kuruta ndumiriri cia macaka hari muthaki o Bryant ithu handu ni ha Moses Kanyira TV na ithu tugathi na mbere kuruta ndumiriri ya macaka kuri muthaki o hindi hituku uretwo Bryant na mwari uretwo Ciaigana Maria marohuruka kwega kana maroma makwega kuraga. Tugithi na mbere na ngatheti ino iragigituonia ati page ya 3 aini mwanya mwanya ni mathiete na mbere gugitariria uria marehotanire ngerenwa iria iragitwo Grammy Awards. Ngerenwa na Grammy Awards iria itariirie ini mwanya mwanya uria marathire na mbere na ukorwo makigwatira ngerenwa. Umwe wa aria hihi maronekana ta marari aiguru muno na gukorwo ni umwe wa andu aria nini muno ni mundu gwetwo Billie Eilish ukorwo miaka 18 uria urakorirwo agikiheo ngerenwa ya yenyewe Song of the Year record. Na wewe tuika niwe best new artist arahilo best new artist ne muini kana ne mutungi wa nyimbo uria mwelu muno kana mogani muno ini ino no akigwa na ukurwa miaka 18 igagithi na bila gutariria uri aini mwanya mwanya marakorirwo makiongerenwa ata Gary Clark Jr. wa kule furini wa America na uge wa America wetu niwe Billie Eilish niwe akimwona hau na songwriter Lizo o America na rapper o America aleto Lil Nas X shino mama ya mama tetu ragi page ni ya 3 page ni ya 4 riu munini wa mutongori wa bururi na mbuto ya karimone kareta makiuga riu Ciaigana ni Ciaigana na riu maronekana makung'ethanira haha kwa na mundu gwitwa Raila Odinga na timu yake ya ODM iria thiete na mbere na micemanio ya BBI gukerekana kana uria gukoretwo gukionekana mundu gwitwa Raila Odinga makoretwo mari haha kwa na President Uhuru Kenyatta maundu-ini megi gutindikiriria maundu megi ugaruri wa gatiba wa BBI na timu ya Ruto na andu ake ni rambiririe kuga ni guthie micemanio ya BBI ni rathi kule mwena wa Mama Ngina iria rahaririire ni mwena wa ODM no thutha ucio abunge na marathire kuma atwara riboti mucemanio-ini uria urari kule mwena wa Naivasha weekend na riu marauga ati matiguthi na mbere marumireire ODM na Raila Odinga na timu yake uria hitiero magirira mundu magiciria ni kurekia guoko marauga o makwambiria gukorwo na micemanio mwaki na mwanya mwanya kundu ngurani bururi-ini kung'ethanira na uritu uria hihi ungireho na mundu gwetwo Raila Odinga kuria marauga ati Raila Odinga nyota wake ti horo wa BBI no nyota wa Raila Odinga ni kwambiria kampeni cia 2022 na makauga ikone kampeni cia mbiriria guthii uria guguthii na makwambiria kampeni cia gutigirira Daktari William Ruto ni wakoya mama wathani githurano gia 2022 tukithi na mbere na marema muteto ragi page ni ya 6 gatheti-ini ya Daily Nation riu aria moko makoretwo makia maroni fegi marina kamwene ni karini gago kena thutha wa fegi nene guku bururi-ini Central Bank guithia njira ciayo cia maciaro hari andu aria mari na loan CBK kana Central Bank of Kenya riu maragwitha gwithiria loan kana njira ya kuya loan kana gikiro gia kuya loan na gicunji kia 2 na ithatha gicunji kia 8 gaturumo 2 hari 5 na loan riu ngombo icio nyihanyihitio kuma gikiro kia ngombo icio kinyihanyihitio kuma gicunji kia 8 gaturumo 5 8 gaturumo 5 nigoka 8 gaturumo 2.5 na riu magagikiuga ati fegi iragikiuga ati ni marakorwo makirora kugerera ruhonge wa kamite iretwo Monetary Policy Committee MPC ati fegi cinacio no kinya nacio irorwo nigetha ikiguithagwithie rate ya maciara ma loan
ruria ruyagwo bengi kana mbeca iria irengagwo maciara ma rũni ruria ruoyo nĩ andũ thĩinĩ wa bengi magagĩkiuga ati Central Bank ĩgagĩkiuga nĩ ĩtanyĩte nacio bengi gũkorwo nacio igĩcokacokia thĩ kĩrĩa rũni rũu kana rĩti icio cia kĩndũ gĩtagwo marĩhi ma kũrĩha rũni rũrĩa moyaga bengi. Tũgĩthiĩ na mbere page ya mũgwanja ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ĩratuonia atĩ mũndũ ũgwĩtwo gavana mũthagathagia gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nyĩrĩ Mike Mbuvi Sonko ũndũ ũmwe na gavana wa kũrĩa mwena wa Samburu mũndũ ũgwĩtwo Moses Leno Kulal rĩu marĩ ũgwati-inĩ wa gũkanjĩrwo bodi ĩrĩa makoretwo makĩheo nĩgetha maume thĩinĩ wa Kenya kumana na thitango iria imagũmĩire cia ngukumio gũkerĩkana rũhonge rwa kũrũa ungumania rĩu nĩ rũkoretwo nĩ rwathĩtwo nĩ mũtongoria kana nĩ mwena wa thitango na makera jaji kana mwena wa thitango kera acirithania Douglas Ogot na atĩ mũndũ ũgwĩtwo Sonko rĩu nĩ agararire watho wa gũkorwo erirwo ikare nja wa wabici na ndageke maũndũ makuruhanĩtie na wabici nowe nĩ athire na mbere na agĩthura mũnini wake nĩwe ũretwo Kanano Mwendwa. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ogoti agagĩkĩra DPP akorwo akĩneana mawakiri yao nĩo Cecily Mira, George Kithi na Alphonse Mutinda kobe ya kwenda bodi yao ya Sonko ĩkanjwo gũkerĩkana atĩ mũndũ ũgwĩtwo Leno Kulal onake nĩaronekana nĩekire o mũgarũ noguo tondũ nĩ athire agĩka mogarũrũku thĩinĩ wa ũtongoria thĩinĩ wa kaunti yake ũndũ ũrĩa wonekanire kũrĩ mogarũrũku wekire ma ũtongoria na ũndũ ũcio ũronekana nĩ mũgarũ na ũrĩa athĩtwo ndagakuhĩrĩrie wabici na ndageke maũndũ megiĩ wabici kũrĩa mwena wa Samburu no nĩ athire onake agĩka oro ũguo ũndũ ũrĩa ũronania rĩu mwena wa thitango ũrorie mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kana DPP aneane bodi aneane ihoya rĩa kwenda bodi ya mũndũ ũgwĩtwo Sonko na Leno Kulal Moses ikorwo ĩgĩkanjwo orio ndeto twamena page-inĩ ya mũgwanja na page ya kana na gatheti-inĩ ya Daily Nation ĩragĩkĩonania mũmbunge ũgwĩkoraga ithagathago-inĩ na rĩmwe mĩtuhũko nĩ oretwo mũmbunge wa Embakasi East nĩwe Paul Ongiri kana Babu Owino rĩu nĩ arekorire haceke thutha wa igoti kũruta matua maritũ mũno ma thitango ĩrĩa mũgũmĩire ya kũratha DJ Felix Odhiambo Orida hĩndĩ ĩrĩa arĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe gũkĩrĩkana rĩu mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino athĩtwo akorwo akĩrĩha bodi ya ciringi milioni 10 na ningĩ bodi nĩyo no ĩgũkorwo ĩkĩrutwo mbeca cia kũrigita mũndũ ũgwĩtwo Owino mũndũ ũgwĩtwo DJ ũcio nĩwe Felix Odhiambo Orida gũgĩkĩrĩkana mbeca icio athĩtwo gũkorwo agĩcirĩha na gũgĩtuĩka atĩ igũkorwo na agathwo akorwo akĩrĩha mbirũ ya thibitarĩ ya DJ ũcio kũrĩa guothe agũkorwo akĩenda gũthiĩ gũthondekwo na njĩra yagĩrĩire. Ona kũrora ũguo mũcirithania nĩugĩte bodi ĩyo ĩrĩhwo na matanya kana icunjĩ nĩcio installments cia ciringi milioni 2.5 each kana o bodi ĩyo ĩrĩhwo nĩtakuga ĩgũkĩrĩhwo ciringi milioni 2.5 harĩ installment inya kana irĩ na matĩna mana ma milioni 2.5. Ningĩ nĩ gũgĩkeretwo kana igũrũ rĩa ũguo nĩ agetwo atĩ akũrekererio arĩha installment ya mbere na gwagĩtuĩka atĩ ningĩ no akĩrĩtwo arute indo ingĩ kana surety ya mũigana wa mbeca icio kũrĩa mawakiri yake nĩo Clifford Beta na mũndũ ũgwĩtwo Dansan Omari Duncan Okachi na Charles Omanga maraugire atĩ mararire mũcirithania atĩ mũmbunge Antonio Ruto wa Mathare na Senator Bitis Kwamboka rĩu nĩ makũrũgama handũ-inĩ ha surety kana kũrũgamĩrĩra mũigana wa mbeca ta icio na gwakĩrĩkana Kwamboka agagĩkĩrwo maneane kobe cia ibandĩ ciao marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Oluoch. Ningĩ nayo bathiboti ya mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino nayo ĩgagĩkĩrwo ĩneanwo igoti-inĩ mĩtũkĩ kana orĩo. Tũgĩthiĩ na mbere na mangĩ mamotetwo rangi page-inĩ ya kenda ĩronania atĩ nyoni ĩrĩa ĩratuĩka nĩ nderi ya iria-inĩ na ĩratuĩka ya bangĩte thabarĩ ĩmwe kwa ĩmwe ĩgĩũka gũkũ bũrũri-inĩ ta nderi ihĩre rĩu na ĩgacoka nĩronekana ta kũrĩa mwena wa Siaya iria-inĩ kana
matomboya-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya. Rĩu nyoni ĩyo kana nderi ĩyo ya iria-inĩ ĩrĩa yendete kũrĩa thamaki nĩ ĩkuĩte. Nderi ĩno ĩrĩa kũragĩtuĩka ĩrarĩkĩtie kũhonokio thutha wa kwĩrĩkana yabangire thabarĩ kuma bũrũri-inĩ wa Finland, thabarĩ ya kilomita 6,948 nĩyo 6,948 kilometers, rĩrĩa yacokire ĩkĩonekana ĩyokire gũkũ bũrũri-inĩ gĩcagi-inĩ kĩretwo Usalo Village kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa Yimbo, na nĩ kũrĩa mwena wa Bondo County Bondo sub county kũrĩa Siaya county. January 20 nĩ mũndũ wetwo Walter Olo ũrĩa wathire ningĩ akĩhũra riboti kũrĩ rũhonge rwa kũramata nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ KWS na ĩgĩcoka ĩkĩgĩrwo. Rĩu nyoni ĩno kana nderi ĩno kana hũngũ ya iria-inĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũkua. Kũragĩtuĩkana kũringana postmortem kana ũthuthuria wa nderi ĩno ya iria-inĩ yathĩnjwo, kũronekana ĩrakuire kumana na kĩndũ gĩtagwo kũhũta. Na ũndũ ũcio rĩu nĩguo ũratũmire ĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo ciĩga cia cikoro itiraruta wĩra kana organ failure. Nderi ĩyo ndagĩkwĩra ĩragĩkuire mũthenya wa Kiumia na ĩragĩkiumĩte ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Finland. Yagĩũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kũgerera thabarĩ ya kilomita 6,948. Ĩno ĩrarĩ nderi mwaki. Tũgĩtigana na marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, tũkaingĩra marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti-inĩ ya Standard yote kĩramu kĩa rangi mũtungu ĩkandĩkĩrĩra headline yayo karatathi-inĩ ka white. Ruto Palace coup. Rĩu mbũtũ ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na kũringana na ngathĩti ĩno na akiuga nĩ coup nĩ ta kũgarũra, ĩrenda kũgarũra maũndũ, kũmagarũrania kũmabangũrania na kũmabanga rĩngĩ. Nĩkĩo arauga Ruto Palace coup. Rĩu nĩ kuga mbunge matanyihĩire 173 rĩu nĩ mareganĩte na rĩu kũragĩtuĩka mbunge nĩ makĩria ma 173 rĩu nĩ macemanĩtie kũrĩa kana maracemanirie kũrĩa mwena wa Naivasha na aya makoragwo rungu rwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, kũrĩa rĩu maronekana ta maugĩte Ciaigana nĩ Ciaigana na makauga magũkorwo makĩharĩria mĩcemanio yao. ODM na timu na mbũtũ yao makĩharĩria mĩcemanio yao, ona magũkorwo makĩharĩria mĩcemanio ya gũthiĩ haha haha. Magagĩkiuga atĩ nĩ maronire atĩ ODM ĩrahũthĩra ũndũ ũyũ gwaka Raila Odinga gĩũteti nĩ ũndũ wa 2022, nao marauga rĩu mbũtũ yao ĩgũkorwo thutha wa mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, nao magwĩka mĩcemanio mama kana nĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Ngathĩti na mwena wa ũrĩa gagĩkĩandĩka mũndũ ũgwĩtwo muthaki kabusha wa ihinda ihĩtũku ũretwo Bryant Kombe rĩu na mwarĩ ũretwo Giana. Rĩu andũ magathi na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩao tondũ marakuire kumana na mũtino wa ndege rĩrĩa ndege yao ĩragũire kũndũ gĩthaka-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Andũ mwanya mwanya magathi na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ mũthaki ũyũ kabusha kana mũthaki woma wa basketball. Ihinda ihĩtũku marĩ na mwarĩ na andũ angĩ atatũ mararĩ ngari-inĩ ĩyo. Ngathĩti ĩno ĩgathi na mbere gũtarĩria page ya kerĩ. Rĩu nĩ andũ marahuhĩra ngũngũni kũrĩa mwena wa gĩcagi kĩa Roda tondũ kũu toro ndũroneka, andũ matikoretwo makĩona toro thutha wa gũkorwo nĩ maragĩirwo nĩ ngũngũni. Rĩu aya nĩ andũ marahuhĩrĩria ndawa kũrĩa gĩcagi gĩa kwa Roda kaunti-inĩ ya Naikuru nĩgetha andũ narĩ makĩonekana magũkĩona toro tondũ ngũngũni iratũma marare mahingũrĩtie maitho nĩ kũmatakunya na kũmanyarira. Ngathĩti ĩno gathi na mbere page ya gatatũ ĩronania mũndũ ũgwĩtwo Bryant na mwarĩ Giana arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara. Mũndũ ũgwĩtwo Giana na Bryant rĩu maragĩkuire thutha wa ndege yao gũkĩgĩa mũtino, na rĩu andũ magagĩthi na mbere gũtũma ndũmĩrĩri mwanya mwanya kumana cia macakaya kumana na gĩkuũ kĩao. Marakuire hamwe na andũ angĩ atatũ. Na rĩu ngathĩti ĩno gathi na mbere gũgĩtarĩria atĩ nĩ page ya mũgwanja atĩ rĩu PS Kifisho named in a Ruto assassination letter case. Kũrĩa gĩtuĩka rĩtwa rĩa mũndũ gwĩtwo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri nĩwe Karanja Kifisho. Rĩu rĩtwa rĩake nĩ rĩroneka
kanire hare cira uria thiete na mbere ukorwo ugituiria ate gukwerekanaga ate kwari na batuni ya kwenda kuraga munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Muira uretwo Ivona Nyango na ne investigating officer kana afitha wa aria maratuiria aria igoti ati ritwa riake vision ria cokire rikieherio karakoragwo kana ararutaga wira thiini wa maundu megie kwerekana ati kwari na mubango wa gukorwo ukwenda kuragwo munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na naragie mbere ya kana ararutire wira ucio igoti-ini. Anyango aragikiuga thutha wa gukorwo akihungwo mahuri ni wakiri wa Itumbe uria nake ugetetwo cira-ini ucio na niwe Katwa Kigeni maraugire ati ritwa ria mundu gwitwo kibico ria cokire rikieherio tondu mationire hari bata hihi ritwa riu guthii na mbere gukorwo rikigwetwo cira-ini ucio. Tugithii na mbere riu na page ya 5 gatheti-ini ya The Standard iragikiuga ati Sarah Wairimu Cohen riu uria ukoretwo agomeirwo ni thitango ya kuraga murume niwe Top Cohen riu ni aretekeririo athie gwake ria mbere kuma August mweri 29 mwaka ucio urathirire riria anyitirwo guthie kana gwetĩkĩrio athie nyũmba yake ĩrĩa uga nĩ nyũmba yake ya kĩhiko nigetha arekwo o indo ciake kũragĩtuĩka indo ciake cia bata hihi nĩ hamwe na nguo kũragĩtuĩka raikarire mathaa 6 thĩinĩ wa nyũmba ĩyo kũrĩ arĩa na maabithaa a ũgacerũ arĩa maramũrũmĩrĩire nigetha gũgĩtigĩrĩra ndanakorwo nĩ agĩthoga ũira kũragĩtuĩka na othe marekĩrĩte nguo cia marĩgĩtarĩ kana nguo cia white na gukerekana kurari na ugitiri munene muno ni marumirirwo ni ruhonge kana ni maabitha a ruhonge rwa utwiria DCI. Gatheti no riu page ya 6 haria tukurekeria gikionania Ruto Alice flex their muscle after Naivasha BBI retreat aria marumagira mubunge kana munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto riu ni mambatĩrĩtie shati uguo na magakonja icoka cie makauga ni matanyite gukorwo makĩingĩra kĩharo gukorwo magĩthiũrũrũka Kenya ng'ima ni ũndũ wa maũndũ megie BBI marauga magwĩka mĩcemanio yao kĩũmbe na riu marauga matigũthiĩ rĩngĩ ũrĩa maraugĩte mĩcemanio ya Raila Odinga na timu yake ya BBI gũgĩtigĩrĩra atĩ riu nao ni makorwo makĩhũthĩra mweke ũcio gwaka munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni ũndũ wa nyota wa 2022 makiuga no ni marorire Raila Odinga marahũthĩra BBI gwaka Odinga. Na gatheti na mwena wega ikionekana uria mubunge muthagathagie wa Embakasi East no Babu Owino ararekereirio kana aratuĩrĩirwo arekerio na bodi ya ciringi milioni 10 ni ũndũ wa kũguraria DJ kirafu-inĩ kimwe etagwo DJ oikaine na Fele oikaine na ritwa ringi ta DJ Elvolve kũragĩtuĩka ningĩ Babu Owino nĩ aragirĩirio kũnyua joy na kĩndũ gĩothe kĩgiĩ drugs kana kĩndũ gĩothe kĩgiĩ indo ici cia kũbũgũgia mũndũ arĩ hamwe na njohi ndakananyue kĩrabu-inĩ kana kũndũ mũingĩ-inĩ kinya cira wake ukorwo ũgũgĩthira. Hatirĩ ndũtangaje ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũthagathageire mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ nayo yuma gatheti ya The Standard mũthenya mweri 28 aba nĩ marĩa twakeng'etie ngatheti-inĩ ĩyo na ngacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra nani ngĩgũng'eteria marĩa mamotetwo rangi ngatheti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na ngatheti ya The Standard ĩgũgĩkiugĩte mbũtũ ya mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwĩbanga kũgarũrania maũndũ mwanya mwanya nĩ ũretwo thĩinĩ wa ũrĩa kũronekana ta hĩkĩkĩ ya gĩthurano gĩa 2022 yambĩrĩria nayo ndagĩkwĩra kĩnyoni kĩa nderi ya iria-inĩ kĩraumĩte Finland kilomita 3,948 kĩrĩa kĩrokĩte gũkũ bũrũri-inĩ gĩgathiĩ kũrĩa matombo-inĩ kana kĩoneka rĩu gĩakinyire matombo-inĩ kũrĩa mwena wa Siaya rĩu nĩ kĩragĩkuire. Babu Owino ngatheti ĩno yagĩtarĩria ũrĩa rĩndũ arĩhe ciringi milioni 10 nĩ ũndũ wa kũgũrũria DJ na arakorwo akĩrwo kĩrĩhe mathire mothe biro yothe ya thibitarĩ. Sonko na Lenokolol Governor Sonko na Lenokolol magĩkĩrĩkana atĩ rĩu maya gũkorwo magĩkanjĩrwo bodi gũkĩrĩkana nĩ mararemirwo nĩ kũrũmĩrĩra watho ũrĩa meretwo wa igoti kumana na thitango ciao cia ngukumio. Twagĩthiĩ ũguo kinya page ya mbere harĩa tukinyia haria twambĩrĩirie ndaini ile gũgĩkiugĩte rĩu mbũtũ ya mũndũ gwĩtwo William Ruto onayo rĩu yugĩte Ciaigana nĩ Ciaigana
nayo kauga nä kwä banga nä å ndå wa kå hå rä ra må ndå gwä two Ruto irebe nä å ndå wa 2022 tondå marauga BBI nä ironekanire ti BBI nä ngari thondeke ya gwakä ra må ndå gwä two Raila njä ra ya gä teti wa 2022 marauga ona makå hå thä ra mbathi ä yo kå gerera gwä ka mä cemanio mwanya mwanya. Ngai gucokeria ngatho ni undu wa kunyitanira na Moses Kanyira TV. Thi na mbere na gusubscribe hari channel yitu nigetha ukamukagira maundu mwanya mwanya kana maundu mama maria turi kurehagira. Ngakwira tukubangeire he utare wona Moses Kanyira TV tita guku kumagwo na uri arumiriri ya ceceni na marauga Moses Kanyira TV kana rwa Moses Kanyira TV nirure ku rutherera ithu turatherera gutherera na gukurehera ndeto mwanya mwanya. I love you, I miss you, check me when I'll check you again. Chocolate. Jitagwo Moses Kanyira.